Nĩ wega, nĩ wega Baba ngoro-inĩ. Ndiĩhota itarĩ nawe, ndiĩhota itarĩ, ndiĩhota itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Niĩ Baba, ndiĩhota itarĩ nawe, ndiĩhota itarĩ nawe, ndiĩhota itarĩ nawe ngoro-inĩ. We wĩ mwĩhoko wakwa, we wĩ mwĩhoko wakwa, We wĩ mwĩhoko wakwa ngoro-inĩ We wĩ mwĩhoko wakwa, Mwathani. We wĩ mwĩhoko wakwa, we wĩ mwĩhoko wakwa. We wĩ mwĩhoko wakwa ngoro-inĩ. Oya ndagĩka ĩno ũhoe tu, ũthathaiye Ngai, ũmwĩre nĩ agĩrĩire, mwĩre nĩwe mwĩhoko waku thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, thĩinĩ wa kanitha itũ, thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwĩre tu agũtongorie, mwĩre tu akũnyite guoko, nĩ tondũ ndũngĩhota ũtarĩ nake. We wĩ Ngai witũ ũrĩ igũrũ, Mwathani, amũkĩra ngoro citũ. Mwathani, amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twaigua nĩ wagĩrĩire, Ngai, nĩ twaigua ũtũũre ũgocagwo tene ona tene. Mwathani, we bless your name, God. Thank you, Lord. Asante Yesu. Thank you, Lord. Kila igongona rĩa ngoro yakwa, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Give you thank you, Jesus. Thank you. Ngai, tũhoe. Awa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tuoka mbere yaku mahinda-inĩ maya twĩgũcokeria ngatho na tũgĩkũgatha nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Ngai, thengio Mwathani, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũiguatha, na nĩ wagĩrĩire kũgocagwo na gũtĩagwo na kũinamagĩrĩrwo hĩndĩ ciothe, Ngai. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno, Ngai, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro gĩaku, Mwathani, nĩ gĩtwarithĩte mũthenya witũ wa mũgwanja. Ngai, tũgokaga gũgũcokeria ngatho na tũkawamũragĩra we ũ Ngai, na tũgoka gũgũtĩĩa na gũkũmenyithia mabataro maitũ, Ngai, ona makĩria gũkwĩra thengio nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo, Mwathani, nĩ twauga we wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũiguatha, wĩ Ngai mũtugi. We nĩwe wombire thĩ ĩno na igũrũ, Ngai, na wĩ mũnene o ta ũrĩa cigana, Ngai, na makĩria ũgĩcoka ũgĩtũmba na mũhianĩre waku, Baba. Na nĩkĩo, Mwathani, kiugo kĩroko nĩ gĩgũtũririkanagia you are all powerful, o God, na nĩkĩo twoka gũkũkwĩra thengio, Ngai. Rĩu, Mwathani, nĩ tũkwenda wa mbere gũkwĩra ona twĩkĩte maũndũ mega kiumia kĩu gĩhetũkĩte, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, ũgatũhe meciria mega, ũgatũgitĩra kuma kũrĩ ikuũ na kuma kũrĩ mĩtino. Ngai, Mwathani, no tumĩte wega-inĩ waku na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ngai, nĩ tũkwĩhĩtie na mĩario itũ. Baba, nĩ tũkwĩhĩtie na meciria maitũ. Ngai, nĩ tũkwĩhĩtie na makinya maitũ magathiĩ kũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ. Ona maitho maitũ na matũ maitũ no maiguĩte maũndũ matagĩrĩire, Ngai, na makona maũndũ matagĩrĩire. Ona andũ arĩa, Mwathani, tũraikarania nao, nĩ tũkuga o ta Isaia, andũ arĩa tũraikarania nao ti atheru, no matũmĩte oro na ithuĩ tũthahe, Ngai. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans nĩ gĩtwĩraga, Ngai, atĩ gũtirĩ ona ũmwe mũthingu, ithuothe nĩ tũnyihĩirwo nĩ wega waku, Ngai. No rĩu, Mwathani, nĩ tondũ nĩ tuonete wĩhia witũ, Baba, Nĩkĩo twoka gũkumbũrĩra mehia maitũ Mwathani, atĩ ciĩko citũ itigũkenetie Baba, atĩ nĩmĩ citũ itikũgocithĩtie Ngai, atĩ moko maitũ na magũrũ maitũ matithiĩte gũkũgocithia Baba, no nĩ twoka kũhera mbere yaku Baba, tũkaumbũra mehia maitũ, na nĩgetha Ngai witũ ũtũtherie na ũtwĩtĩkĩre Ngai. Mwathani, kĩrĩkanĩro gĩaku kĩratũririkania arĩa othe maumbũraga na metĩkagĩra mehia mao Baba, we wĩ mwĩhokeku kũmarekera na kũmatheria Baba. Nĩ twagĩũka kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩgetha ũtũtherie Mwathani, na nĩgetha wĩtĩkĩre igongona ritũ Ngai. Mwathani, nĩ tũkumbũra mehia ma ciana citũ, nĩ tũkumbũra mehia ma athuri aitũ, nĩ tũkumbũra mehia ma atumia aitũ, nĩ tũkumbũra mehia ma kanitha witũ, nĩ tũkumbũra mehia ma arĩa tũikaranagia nao, nĩ tũkumbũra mehia ma kanitha witũ, ma bũrũri witũ Ngai witũ, na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũrekera ithuothe Baba. Thakame yaku yaitĩkire mũtharaba-inĩ Ngai witũ, nĩgetha tũgatheragio nĩyo hĩndĩ ciothe Baba. Gĩtũtherie Ngai witũ na ũtũrekere kũna kũna Baba. Nĩ twakũgatha na nĩ twakwambararia. Rĩu Mwathani, mahinda-inĩ maya Ngai witũ, nĩ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa itũmi nyingĩ Ngai iria ũtwĩkĩte Baba. Ngai witũ, nĩ ũkoretwo ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ kiumia kĩu kĩgima gĩthirĩte Ngai, na ningĩ ũgacoka ũgatũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba. Twamenya kũrĩa ingĩ twambanĩrĩirie nao mũthenya wa Monday, na amwe ao Mwathani matirĩ ho, angĩ Mwathani nĩ makuĩte, aingĩ Mwathani nĩ makomete mathibitarĩ, aingĩ Mwathani nĩ manyitĩtwo nĩ maũndũ maritũ maritũ kũna, ona mo makerigwo, ona amwe makarigwo nĩ kũrĩa marĩ Baba, ona angĩ magathiĩra maũndũ-inĩ maritũ, amwe makanyitwo, amwe magatwarwo korokoro Ngai. No ithuĩ Mwathani tũrĩ agima, twĩna kĩheo kĩa muoyo, twĩna kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ, twĩna itũmi cia gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai gũkwĩra nĩ thengio. Mwathani, kĩamũkĩre ngatho citũ, amũkĩra ũgoci witũ, amũkĩra gĩkeno gitũ Ngai kĩrĩa ũiyũrĩtie ngoro-inĩ citũ Baba. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, thengio Mwathani nĩ tondũ wa irio cia kũrĩa, thengio Mwathani nĩ tondũ wa nguo cia kwĩhumba, thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtũma tũke nyũmba-inĩ yaku, thengio Mwathani tondũ wa bũrũri witũ, thengio nĩ tondũ wa kanitha witũ, thengio nĩ tondũ wa ciana citũ, thengio nĩ tondũ wa our spouses, thengio nĩ tondũ wa aciari aitũ Ngai. Nĩ twakũgatha na twakwambararia. Amũkĩra ngatho icio Ngai witũ kuma gĩtina-inĩ kĩa ngoro citũ Baba, nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na maũndũ ma kũgegania na maũndũ ma ũtugi Ngai. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota gũtwĩka maũndũ maya o tiga weũ. Nĩkĩo twakwĩra thengio na thengio oro rĩngĩ Ngai. Rĩu mahinda-inĩ maya Mwathani, nĩ tũkwenda kũrehe mabataro maitũ mbere yaku Baba, na nĩgetha Ngai witũ tũteithie na ũtuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai. Mwathani, wa mbere nĩ tũkwenda kũririkana arĩa Mwathani mahinyĩrĩrĩkĩte, na arĩa Mwathani marwarĩte, na arĩa Mwathani marathiĩra mabataro-inĩ matiganĩte Ngai. Nĩ tũĩ Mwathani andũ makomete thibitarĩ, amwe tũĩ na angĩ tũtoĩ, thibitarĩ ingĩ tũĩ na ingĩ tũtoĩ Ngai. Mwathani, nĩ twagũthaitha kũhetũkĩra mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo Baba, twagũthaitha ũmahonie Ngai. Kũhetũkĩra guoko gwaku, ona rwĩmbo rũrĩa tuigaga atĩ mũrigiti arĩ haha Ngai, twagũthaitha ũmahonie Baba. Mũno ũgoci nĩ igũgũcokerera gatagatĩ-inĩ gaitũ, ona ithuĩ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani, nĩ kũrĩ amwe aitũ marwarĩte mĩrimũ ĩtiganĩte, Ngai witũ twagũthaitha ũmahonie. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na spouses marwarĩte, Ngai witũ mahonie. Nĩ kũrĩ andũ marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ marĩ na aciari mahonete, Ngai witũ mahonie. Ona district-inĩ iria tũtungataga, ona ikundi-inĩ iria ũtũhete Ngai, nĩ kũrĩ na andũ marwarĩte Ngai, onao Mwathani twagũthaitha ũmahonie, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ Baba, rĩrĩa tũkuona tũgĩgũtungata twĩna ũgima wa mĩĩrĩ Baba. Rĩu Mwathani tũkwenda kũririkana atĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ no kũrĩ na andũ angĩ Mwathani mehereirwo magakuĩrwo nĩ andũ ao na arata ao Baba. Onao Ngai witũ twakũhoya ũmacerere na ũmahe thayũ wa meciria, ona mahinda-inĩ maya marĩ na kahinda karitũ Ngai. Lord, we pray for them that you shall comfort their souls, O God. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera Baba Ngai. Mwathani, gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ na andũ Mwathani marathiĩra maũndũ-inĩ maritũ Ngai witũ, especially ma economy rĩrĩ tũrĩ narĩo Ngai. Amwe aitũ Mwathani nĩ merĩtwo nĩ megũtahwo, angĩ Mwathani nĩ matwarĩtwo magoti-inĩ, angĩ Mwathani nĩ maremereirwo nĩ kũrĩha mathirĩ mao Baba. No tondũ ũrĩ Ngai mũigua tha, na ũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ Baba, twagũthaitha ũmacerere na ũtũcerere o ithuothe Ngai, o ũmwe witũ Ngai, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na arĩa marĩ na kũu nja, ithuothe twerekereria guoko-inĩ gwaku atĩ nĩ ũgũtũcerera na nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega Ngai. Mwathani, nĩ tũkwenda Ngai witũ o gatagatĩ-inĩ gaitũ Baba, ũcerere ihiko citũ iria Mwathani ũtũhete Baba. Mwathani, nĩ kũgĩte moritũ thĩinĩ wa spouse, thĩinĩ wa families iria ũtũrathimĩte Ngai, gũkagĩa spouses mataraiguana Ngai, gũkagĩa ciana itiraigua aciari ao Ngai, gũkagĩa andũ mataraheana itĩo Baba. Mwathani, nĩ twagũthaitha Ngai, thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa ũtũrathimĩte nayo, ũka ũtũcerere Baba, ũka ũtũrũgamĩrie kĩgongona rĩngĩ Ngai, o kĩrĩa kĩrĩ gĩaku Baba, na nĩ tũgwetereire, nĩ tũgũcũthĩrĩirie, nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire atĩ Mwathani nĩ ũgũtũhoneria mĩciĩ itũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wayo Baba, ũka ũtũrathimĩre kuo Ngai. Rĩu makĩria macio Mwathani, thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo nĩ ũtũrathimĩte na ciana, nĩ ũtũrathimĩte na spouses, nĩ ũtũrathimĩte na aruti a wĩra, nĩ ũtũrathimĩte na brothers na sisters, nĩ ũtũrathimĩte na in-laws, nĩ ũtũrathimĩte na aciari Ngai. Othe twamaneana guoko-inĩ gwaku atĩ Ngai witũ nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgwetereire. Rĩu makĩria maũndũ macio mothe nĩ ũtũhete bũrũri wa Kenya, onaguo Ngai witũ no tũkwenda kũũneana moko-inĩ maku Ngai. Mwathani, nĩ tũĩ moritũ marĩa tũrathiĩra ta bũrũri Ngai, ona nĩ tũkuona maũndũ maritũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai. No tondũ we Ngai nĩwe watũheire Kenya oro ũguo Ngai witũ, nĩ tũkwenda kũũneana moko-inĩ maku Ngai. Nĩ tondũ nĩ tondũ Mwathani, bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ andũ mawĩitĩire thakame Baba, nĩ kũrĩ andũ mahũrirwo nĩgetha tũkinye hau tũkinyĩte. Na rĩu Ngai witũ, nĩ kũrĩ andũ mahana kwenda gũtũcokia na kũu thutha Baba. Twagũthaitha warĩrie atongoria aitũ Ngai, na tũkamaririkana mũno makĩria atĩ nĩ ũkũmeka maũndũ mega Baba. Wa mbere tũkamahoera ũgima wa mwĩrĩ, tũkamahoera meciria mega Ngai, ona rĩrĩa Mwathani maikarĩte thĩ gũtũcirĩra Ngai, atĩ Baba witũ no rĩkoragwo hamwe nao. Nĩ twakĩririkana president witũ Ruto Ngai, twaririkana deputy, twaririkana cabinet yake yothe, twaririkana parliament yothe Ngai, twaririkana senate, twaririkana county governments, governors na arĩa othe mathurĩtwo kuo na MCAC Ngai. Mwathani, nĩ tondũ Ngai witũ we nĩ ũtwĩrĩte atĩ we nĩ chances ũtũhete kana ũmahete nĩgetha matũtungate Ngai, no ti ũhoro wa gwĩtungata o enyewe na gũtungata nda ciao na mabataro mao. Nĩ twagũthaitha Ngai ũmateithie na ũmaguũrĩrie ũguo Baba. Mwathani, nĩ twakũũria Mwathani, kũrĩa maragĩo nĩ challenges Baba, Ngai witũ ũtuĩke wa kũmateithia na kũmatuĩka wa kũmarũgia all those challenges iria ingĩkorwo irĩ kuo Ngai. Kiugo gĩaku Mwathani kĩroko gĩgũtũririkanagia atĩ arĩa maikaraga magwetereire nĩ ũmerũhagĩria hinya Ngai. Mwathani, ndungata citũ Mwathani, arĩa matũtungataga, twahoya magĩe roho wa gũgweterera nĩgetha ũmerũhĩrie hinya. Twahoya ũmahe roho wa gũkwĩhoka nĩgetha ũtuĩke wa kũmahũthĩra Baba. Twahoya Mwathani ũmahe roho wa kwenda bũrũri Ngai, na nĩgetha mage corruption thĩinĩ wao Ngai, na nĩgetha Baba witũ bũrũri witũ ũhote gũthiĩ na mbere. Ngai witũ, harĩa tũtigarĩtie Mwathani nĩwe twetereire na we nĩwe twĩrĩgĩrĩire. Arĩa othe Mwathani maikaraga makwĩrĩgĩrĩire na magwetereire, kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ ũmerũhagĩria hinya. Anake nĩ moragwo nĩ hinya, ona mĩrũthi nĩ yũragwo nĩ hinya, no we arĩa maikaraga makwĩrĩgĩrĩire Ngai, twĩ tũcũthĩrĩirie ũtwerũhĩrie hinya, na twĩna wĩtĩkio nĩ ũgwĩka ũguo Ngai. Gĩtũhonerie bũrũri witũ, kiugo gĩaku kĩratũririkania na gĩgatwatha acio andũ acio akwa metanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani, mangĩgacoka na merire mehia mao Ngai witũ na magũcokerere kũna kũna Ngai, we nĩ ũkamahoneria bũrũri wao. Nĩ tũkwenda gũcoka on their behalf, na nĩ tũkwenda kũrũgama in the gap ka bũrũri witũ na gatongoria aitũ Ngai, nĩgetha tũcokerere kũna kũna Ngai, ũtũhonerie bũrũri witũ Ngai. Twaririkana mabũrũri marĩa mongĩ mothe tũriganĩtie namo Mwathani, marĩa matarĩ na thayũ ũmahe thayũ, marĩa mena thĩna wa mbara ũmahe kĩrĩgĩrĩro Ngai, arĩa mena ng'aragu Ngai onao mahe mbura Baba, macerere mothe, cerera bũrũri na andũ othe Ngai, tondũ ithuothe tũrĩ kĩruka gĩaku Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũgatha rĩu mũthenya ũyũ Mwathani, naguo no tũkwenda kũhoera kanitha waku Ngai, ũcio wagũrire na thakame yaku Mwathani. Ĩyo kiumia gĩkĩ tũrathiĩ kũririkana ũrĩa wanyarirĩkire Ngai, na ũrĩa wahũrirwo, na ũrĩa wanyararirwo, na ũrĩa wekirwo maũndũ maingĩ na moru Baba, nginya rĩa mũico ũkĩambwo mũtharaba-inĩ nĩgetha wĩgũrĩre kanitha waku na thakame yaku Ngai. Nĩ tũgũkĩenda gũkĩiga makanitha mothe marĩa makũhoyaga na mana roho na magwĩtĩkĩtie Ngai mbere ya guoko gwaku Ngai. Mahinda-inĩ maya Mwathani, kanitha ũkĩrĩirwo nĩ maũndũ maingĩ Ngai, ũgokĩrĩrwo nĩ bũrũri Ngai, ũgokĩrĩrwo nĩ andũ styles cia andũ Ngai, ona maũndũ mangĩ ũkananĩtie kĩrĩkanĩro-inĩ tũgakora kwĩ makanitha marenda kũmeka Baba. Nĩ twahoya Ngai witũ Kanitha ũrĩa wĩtigĩrĩirie Ngai witũ ũgwate mwathani kũrũgamia na kũrũĩrĩra na kũhotanĩra Ngai. We werire Elija atige kũra Ngai, atige kũmaka baba, nĩ tondũ nĩ wĩtigĩirie 7,000 ciaku cia gũkũhoya kũna kũna Ngai. Andũ matethahĩtie. Nĩ tũĩ kanitha, kũrĩ makanitha ũtigĩtie maku kũna Ngai, arĩa marĩrũgamaga nama na roho na kiugo gĩaku Ngai. Na makĩria mwathani nĩ tũkwenda kũrũgama na kanitha ũyũ watũheire wa PCA Ngai, wa Presbyterian kũrĩa guothe warũma thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa East Africa Ngai. Mwathani tũgĩthiĩ na mbere Ngai ũthiĩ na mbere na gũtũhũthĩra o ta indo ciĩ bata thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, na makĩria gũtambia kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa ũtwĩtĩire Ngai, na nĩkĩo kĩrĩa wakuire mũtharaba-inĩ na ũgĩtiga watwĩra atĩ tũhunjie kiugo gĩaku thĩ yothe baba. Tũteithie gũtuĩka ehokeku baba. Twakĩririkana arĩa othe matũtongoragia kanitha-inĩ witũ kuma head office nginya gũkũ thĩ a parish ĩno Ngai, nĩ twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Na makĩria tũkaririkana mũciĩ witũ wa Karatina baba, nĩ ũtũhete district 13, nĩ twaririkana members acio othe Ngai. Nĩ twaririkana athuri a kanitha arĩa maratungata district-inĩ icio Ngai, makinyĩrie wega waku na ũtugi waku Ngai. Mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tũrĩ na ngurubu ũtũhete 9 Ngai, onacio no twacineana moko-inĩ maku Ngai. Arĩa maraciĩtongoria na members acio Ngai, ũthiĩ na mbere na kũmeguũrĩria na makĩria ũmahe ũhoro wa kwĩnyihia na gũkwenda mũno makĩria Ngai. Onayo kanitha ĩno itũ mwathani no ũtũhete arĩa maratũtongoria, nĩ ũtũhete Deacon Caro arĩ treasurer witũ baba, nĩ ũtũhete Mrs Mwangi arĩ chair witũ, nĩ ũtũhete Elder Macharia nake arĩ registrar witũ Ngai. Ndungata icio twacineana moko-inĩ maku Ngai, ũthiĩ na mbere na gũcihũthĩra o ta indo ciĩ bata Ngai thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai, na ũmahumbe riri, ithuĩ tũkamaga ĩndĩ we ũkonekanaga thĩinĩ wao Ngai. Nĩ twahoya o ta favor ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa ndungata yaku Moses, mwathani ma crown with your favor na ũmahotanĩre all the challenges, O God. Na ithuĩ mwathani ũtũteithie kũrũgama ta ndungata iria cietagwo Huru, marũgamĩte na Musa mamũnyitĩte moko, tũcinyitĩrĩre na mahoya na indo citũ ona kũrũgamania hamwe nao baba tũrĩ ithuothe Ngai. Na gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani no tũrĩ na athuri a kanitha makoretwo maritaĩte baba, mwathani twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Arĩa othe tũrĩ nao gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai, makinyĩrie wega waku Ngai. Na makĩria tũkĩenda kũririkana ndungata yaku Elda wa Njaũ, ũrĩa mwathani akoragwo agondereire nyũmba Ngai nĩ tondũ wa mwĩrĩ baba. Lord, we pray a special prayer that ũmũririkane na ngoro yake baba, hamwe na family yake, mũkinyĩrie wega waku na ũtugi waku Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ, nĩ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, nĩgetha tũigue kiugo gĩaku baba. Ngai witũ nĩ wamũrĩte ndungata yaku Mrs wa Ng'ombe, nĩgetha atwarĩrie Ngai. Twamũneana harĩ we baba, ũthiĩ na mbere na Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro, gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona Ihe Jesũ, Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Gũtirĩ ona ũmwe. Ihe Jesũ, Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Ihe Jesũ, Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ kũrĩ hingo Gũtirĩ ona ũmwe. Wĩhingo wendo wake ũngĩthira. Gũtirĩ ona rĩmwe. Jesu Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Jesu Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Mwana wanatigwo nĩ Jesu. Gũtirĩ ona ũmwe. Kana mwenya wanaregwo nĩwe. Gũtirĩ ona ũmwe. Jesu Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Jesu Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Hitu mahũrĩre rũhĩ rwega. Rĩu tũkũinĩrwo nĩ Doreen and Tracy. Praise God. Praise God once more. My name is Doreen Valentine Gathigia Karaoke. My school is Narumoru Girls High School. I'm in Form 4. Yeah. Praise the Lord, church. Praise the Lord again. My name is Tracy Njoki Kariuki. My school is called Mary Immaculate Education Center, Kaheti, and I'm in grade 6. Thank you. And we have a song. And this song, we are going to dedicate it to our God for the goodness he has done to us. And we want him to be with us. And we are candidates this year, KPSEA and KCSE. So, yeah. You call Me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. and there Oceans deep, my faith will stand, and I will call keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign reign to be my guide. My feet may fail, and fear surrounds me. You never fail, and you won't stop now. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. You are mine, oh. We wish you well in your KCSE and KPSEA. Twamendithirie ũhotani na kĩi tũmahũrĩre rũhĩ rũngĩ rwega. Rĩu tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ arutani othe a brigade na Sunday school teachers macoke matũinithie mass choir. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango, lango lile Yesu Bwana, wote waingie kwake. Waingie ni lango, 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 lango waingie ni lango la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango hili, Hata sasa li wazi. kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango, Lango liye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Waingie ni lango, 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 lango waingie ni lango la mbinguni li wazi. Hili la la la, ni lango la rehema, kila mtu apitaye hana machozi tena. Lango, lango liye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Ingie ni lango, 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 lango ingie ni lango la mbinguni li wazi. Tukipita Pita lango hili tutatua mizigo tuliochukua kwanza, tutavikwa uzima. Lango, Lango liye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Ingie ni lango, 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 lango ingie ni lango la mbinguni li wazi. Ima ndugu tuingie, Lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango, Lango liye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Ingie ni lango, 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 lango ingie ni lango la mbinguni li wazi. Lango, Lango liye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Waingie ni lango, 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 lango ingie ni lango la mbinguni li wazi. Asante. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo nĩ tũrũgame tũgoce Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Ngeithia ũcio mũriganĩtio mũhe high five mwene hĩndĩ ya kũgoca Ngai. Aya. Rĩrĩa tũinĩre Ngai witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ekĩte maũndũ mega. Thĩ tiguo.